Wabici-inĩ cia yuthi mwena wa Kĩanyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo mbeũ njĩthĩ amwe makoretwo o ta mũtugo makĩroka kũrĩa maugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩona umithio kumana na ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu. Thirikari kĩndũ kĩrĩa ĩrenda nĩ gũ support mwananchi ũyũ mũnini kana mũyuthi agĩe kĩndũ ndakate mathaa make na njĩra cia ũkungi cia ũici gwĩtana ndawa cia kũrebia. Ĩrenda mũndũ tondũ o mũndũ ena meciria ahũthĩre meciria mau ahũthĩre iheo iria ahetwe amekie kana athondeke ndwĩ mbeca. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa mũbango wa Ajira Digital ceceni-inĩ ĩno akiuga atĩ o mweri nĩ makoragwo makĩamũkĩra mbeũ njĩthĩ 15 na arĩa mekinyagia gũkũ nĩguo gwetha mĩeke ya kwĩyandĩka. Center ĩno ya Kĩanyaga, which is Kirinyaga East, nĩ trainĩte andũ 380 cumulatively, na o mweri o mweri nĩ ĩrakorwo ĩna aruti a wĩra a internet kumagia 15 gũthiĩ na igũrũ o mweri o mweri, na tũraria andũ ngũrani, ti gĩkundi kĩa mweri mũthiru na ũke kĩa mweri ũyũ, aca, nĩ andũ ngũrani. Maugĩte atĩ mũbango-inĩ wa Ajira Digital ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari nene nĩ ũndũ ũtũmĩte makorwo makĩgunĩka na njĩra nene. According to the best work that you give and also the ratings, the more people rate you, the more work you get. So it's all about hard work and being active all the time. Maugĩte atĩ wandĩki na mawĩra marĩa makoragwo nenda-inĩ icio nĩ iramahe ũhoti wa gũthiĩ na mbere kuona atĩ nĩ ikoretwo ikĩrĩha wega na njĩra nene. Wa online nĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ na andũ nĩ marateithĩka. Ũngĩhota kũruta wĩra wega nĩ ũgũteithĩka. Borake nĩ ũkũhota kũ access internet no access a gadget ta laptop kana smartphone. Ndũkamĩhũthĩre tu gwĩka maũndũ marĩa wĩciragia nĩ mega, mĩhũthĩre ũrute wĩra na nĩ ũgũteithĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyaga Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.